Thikũ ya kathatu ya mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩretĩtio nĩ atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio oka kĩbaro-inĩ kĩa Jivanji nĩkuo arũrũngani mararĩ magomane, ĩndĩ kĩbaro gĩkĩ gĩkũiyũire maobithaa ma borithi arĩa matangĩrekire arũrũngani gũkuhĩrĩria. Taũni-inĩ Onjoria matinda mĩhango-inĩ ya o mũthenya, ona gũtuĩka maugĩte thikũ ya kathatu ya mĩrũrũngano matikoretwo makĩendia na kũbeana motungata ta ũrĩa maramenyerete. Ndũkoretwo wĩ mwega kuma maandamano manjĩrĩrie, nĩ tondũ nduka nĩ irahingĩtwo, andũ a biacara ona ngari itirokaga. No rĩu kumia ũmũthĩ tũrona andũ nĩ manjĩtie gũcoka, although wĩra ndũrĩ ũracoka raini. Mũtu nĩ andũ marute wĩra, mahe president witũ Ruto platform ĩrĩa agũthondeka mawĩra, andũ mone mawĩra. Ona gũtuĩka endia no mabingũrĩte nduka marĩ na mwĩboko agũri nĩ megwĩkinyia, mugĩte marĩ na guoya mĩrũrũngano ĩno yathie na mbere, onao nĩ mekũremwo nĩ kũroka amu gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Maandamano si juu ya Raila, it's not about Raila, it's not about Ruto, it's about the cost of living. Wĩra wĩ thĩ hau tondũ tũinteraktaga na andũ aingĩ mũno. In fact Kenya tũiganĩte ithuĩ enyewe. Ũyũ agoka na wĩra ngaruta ngakorwo nĩwe gĩtonga gĩakwa na niĩ rũciũ nĩ ngathiĩ kũrĩha mũndũ nĩ gĩtonga gĩacio ũngĩ tũiganĩte ũguo. Nairobi ya kĩanda thoko-inĩ ya Mũthurwa turakora Onjoria mwena wa irio marĩ mawĩra-inĩ mao makiuga endia a matunda na irio ingĩ iria ithũkaga na ibenya nĩ mathiĩte hathara nene amu ikoretwo ikiorera thoko-inĩ nĩ kwaga agũri. Tarĩu kwĩ hĩndĩ tũrateire matunda maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrũrũngana, no rĩrĩa gũtarĩ marũrũngano customer nĩ ciũkaga. Kumana na hathara ĩno, Onjoria mendekithĩtie atongoria magĩe na kwaranĩria nĩguo mabote gũtwarithia mĩtũrĩre batarĩ na mĩbĩngĩca. No twende tu maiguane, matige kwĩhũranĩra ithũri, macokanĩrĩre, mũndũ enyihie, ũrĩa ũngĩ enyihie, maiguane nĩguo tũkorwo twĩna kamweke ga kũruta wĩra tondũ gũtirĩ ũtabati ũrĩa ũngĩ. Rais na kiongozi wa chama cha upinzani Raila Odinga wakuja pamoja wasungumze kwa sababu sasa hii maisha ni ngumu sana. Atongoria anene ngwatanĩro-inĩ ya Azimio matineyumĩria gũtongoria mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari thikũ ya kathatu kĩrũmanĩrĩrio itigĩte hathara ya ikuũ, nguraro na wanangĩki wa indo. Ona gũtuĩka gũtirĩ arũrũngani meyumĩririe kĩbaro-inĩ kĩa Jivanji, maobithaa ma borithi matinda makĩbũra mĩriũngo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri, gũkũ Onjoria makiuga thikũ ithatũ cia mĩrũrũngano iria ikoretwo ciamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, Onjoria ũkoretwo thĩ na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩbaro-inĩ kĩa Jivanji, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.